Nĩ ngatho gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Karura gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari marokire gũkorwo na gũtũngwo nĩ kĩmako kuona mũciĩ ũyũ wĩ thutha wakwa bamĩrĩ yothe arĩa maikaraga kuo tũkĩrwo nĩ mũthuri mũtumia na ciana ithathatũ imwe iria irokĩte gũcera hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Gũtirĩ kũrahingũrwo koguo tũtirĩ tũramenya no nĩ tũrakĩona ndirica-inĩ tũkona mĩĩrĩ mwĩrĩ wa mũtumia na wa kana kamwe no rĩu acio angĩ tũtirĩ tũramenya ũhoro wao. Maikara maraikaraga waigana gũkũ nĩ nyũmba-inĩ mũndũ ciana irarĩ ng'eni gũkũ. Mararĩ ta andũ atandatũ arĩa mararĩ nyũmba ĩno, mũthuri na mũtumia wake na ciana ciake inya na nephew ũmwe. Na no mwende ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke gĩtũmi kĩa bamĩrĩ ng'ima kũragwo? Nĩ tũkũria thirikari ĩke ũthuthuria nĩgetha tũkĩmenye kĩrĩa kĩratũmire bamĩrĩ ng'ima yũragwo. Nĩ twaria na amwe a gĩikaro gĩkĩ arĩa metanĩtio na mũciĩ ũyũ arĩa maratwĩra atĩ Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũrigithia tondũ ona nyuma gũtwara mwana cukuru ngĩcoka kũigua ndeto icio ndakora cousin cia kĩrĩa tata wao na cousin ciake nĩo manjĩra mũciĩ ũyũ wa Njoroge rĩ, Njoroge witũ ndarĩ ho, ciana ciake itirĩ ho, mũtumia wake ndarĩ ho. Niĩ ndarigwo nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu ngĩcoka gũkinya gũcũthĩrĩria ndĩrakora nĩma my uncle ndarĩ ho. Ririkanio tũkerwo atĩ ira nĩ kũrarĩ na gĩko kĩngĩ nĩ gũkorwo mũruti wĩra wa gũkũ ũrĩa ũrarutaga wĩra mĩako-inĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrakoretwo onaguo wonekete na nguraro na borithi makoywo na magetwo na makoya mwĩrĩ ũcio na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ no mageria kũhũra mũrango kana ngĩti ya, ya mũciĩ ũyũ gũtinetĩkwo na andũ a mũciĩ magatwĩra nĩ kũratindire gũkĩhũrwo thimũ mũthenya wothe wa ira thimũ ithatũ na hatirĩ ĩroirwo na koguo kũrambia kũgĩa nganja mũthenya wa ira nginyagia kĩroko kĩa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa mahotire kũingĩra makorire ũrĩa gũkĩhuana. Kũrĩ ira hwaĩ-inĩ nĩ kũronekanire site ĩrekwo haha hakuhĩ, mũruti wa wĩra oragĩtwo na agĩtĩrwo rĩrĩa kũramenyekanire aretĩrwo borithi na aroka arakuo na andũ arĩa marokĩte kũmũkua nĩ andũ a bamĩrĩ. Marageria kũhũrahũra mũrango ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũraiguire. Marageria kũhũrwo thimũ, gũtirĩ mũndũ ũroire thimũ ciothe, thimũ ithatũ. No mara assume nĩ gũkoma makomete. Koguo rĩ, ona borithi nĩ marahũrahũrĩte mũrango ũrarega kũhingũrwo. Nĩ ndeto ĩnyitĩte othe nginya atongoria a itũra rĩrĩ na a kaunti ĩno na kĩmako kĩnene ũndũ ũrĩa ũtũmĩte abithaa arĩa anene a ũgacerũ othe magĩkinyia thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na hamwe nao nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩambaa ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ũgitĩri thĩinĩ wa mbunge ya, ya bũrũri mũmbunge Paul Koinange oro ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe County Commissioner Wilson Wanyanga arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ na wĩra wa kweheria andũ maume nja nĩguo a ũgacerũ kana obithaa arĩa maroka gũthuthuria maũndũ maya mathiĩ na mbere. Hapa mahali na kawaida hatungekuingia hata hapa ndani bila watu kuingia, so tutawapatia nafasi wafanye kazi yao, wakimaliza watatuambia, alafu wakishatuambia ndio tutajua vile tutaendelea mbele. Kwa hiyo tafadhalini, sisi wote tutoke, tuache wataalamu wafanye kazi yao sawa sawa. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere twetereire nĩ gũkorwo nĩ wĩra mũnene ũkũrutwo wa kwenda kũmenya kana arĩa mekũhota kũingĩra nyũmba kũmenya nĩ mĩĩrĩ ĩigana ĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.